Kai. Nenda igwe-inĩ terumba hano. Atiriri. Ona ndorio ratuma njonokeri. Rwimbo-inĩ rũu kĩratũ kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩkĩ ona ndingĩconoka. Ona mũndũ akĩigaga. Asa ndĩgwĩciraga nĩ gũkũhũrĩra rwĩmbo. Arabu nake director witũ kũrĩa arataima harĩa kĩratũ kĩronania agatwara TV-inĩ andũ. No harĩa ndaigua hena kinyi hau ha mũniũrũ. Ati mũniũrũ. Ohana kĩniũrũ kĩrutaga ũgagĩtamũrithia thĩ. Ũnyitĩrĩire rũmia thimũ ngũhe gĩkĩ kĩa mũico. Gĩkorwo wĩna kĩongo. Kana no ngatwa. Mũrareha atĩa performance ĩyo? Rũu nĩ rũthaka. Nginya video. Ndingĩrwo nĩniĩ. Ona Zuchu. Zuchu. Rwĩmbo rwĩtagwo waruta hinya. Waruta hinya kũ? Iyo ngoma nĩ. Ona ndĩranyogoda. Korwo wĩna kĩongo. Ikana mũtwe mwega. Hingĩte tũmaitho. Ciacikĩte ona How are you doing? I'm fine. Long time. Tumerigana Friday. Uracoka ũranjĩhitha na ndũngĩigua. Wiki ĩno yothe nĩ ũnjarĩirie. Asa wiki ĩno nĩndarĩ busy kidogo. Aya, niĩ ndiendaga maũndũ ma hitho. Reha mbia ciakwa iria wathire nacio Friday. Nĩngũgũikĩria. Ndiendaga maũndũ ma one to one. Nĩngũgũikĩria by the way. Leta pesa yangu kwa. Utasikia simu kitete. Jada ndogo nyugeza gima menye ni kuona mathire mene. Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV. Nitoka muthenya wa muthenya tuko tugikenia thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Tabarira wendete muno makiri tabarira ya mugithi. Kuria mwena wa Inoro FM. So hiwi twe mwena ucio tunyitiriire. Jetagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? We, tunafanyanga hivyo. Ebu rudia tena. Udananyita. Jetagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Muthuri ni ũgwĩka ũguo. Bas, tena. Nona mbĩa. Nona mbĩa ciĩ nyũmba. Cigũthĩrĩkagia ũguo ũtukũ. Igua. Ũrwaigua ũguo? Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV muthenya wa muthe tukuharire show thaka muno makiria na toguo wika nitoka na mbia cia rembesha maisha thiini wa paybill number ya 525241 wana wetu account name wandike ritwa Inoro besha wiki macigana ciringi igana rimwe peke yake. Yes. Rucio ni kuraheana milioni 2 na muthenya wa Sunday 1.5 million na turenda tukumagaria thiini wa draw ya muthenya wa rucio oya kanya gaka wingire ku nigetha ukorwo kinegererio bia citahana na muthenya wa muthe tukunegereria 50 thiini wa paybill number ya 525241 kaijikiriza kadoli muthi tathakira baby shark hau baby tathakai badi tathakai baby shark du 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 jikiriria one ndo acia nesta comment na nĩ mũrarĩkirie kĩgeranio na nĩkĩ badi mũti dance baby shark du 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 baby shark du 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 baby shark mommy shark du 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 mommy shark du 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 mommy shark du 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 mommy shark daddy shark du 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 daddy shark du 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 daddy shark du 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 daddy shark grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark let's go hunt du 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 let's go hunt du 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 let's go hunt du du let's go hunt Tiga kira kegenagia ta wana Ngai. Ati grandpa shark du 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 grandpa shark du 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 grandpa shark du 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 guka. Amenya hare hena muthura twirorera arabu ni arwite riu bara iria cia mau ni urario kaire tukare ndiraina rere guka grandpa shark du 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 grandpa shark du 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 muthuri muguru kajuri no maikirwo. Karibuni sana ino ni badi tutwendete muno makire etagwo the Black Warriors. Sawa sawa ni waya mikono aguka nayo na twina badi tutwendete muno makiria haha uguo ni ukora kada etagwo pipi solo pipi solo oh asana akakuvia gaitoga aka ni gakuhoya ni kuhoya hoire twina Tony wa keyboard
Bas, noma sana. Na tuina kamwana todete muno Kenny. The drama. Iandre sana. Tunageradia ironya mwahutu hivyo tatukwa. Twende. Inoro TV, Inoro FM. Karibu sana kwa mwana wa Facebook, tuko live ndani ya Inoro FM. Niende tuwaberedia mugidi wa muthenya wa omothe. Tuko na DJ Mark John. Twende. Songa. Wewe utaigirite kwa mwana wa Rabasha maisha. Unachelewa. They know our baby number ya 525241. Wana wenti wa account ni mwandikere to Inoro. Besha wana wenti wekire na igana. Na nduno nende to abereria by the way. Weta wa mogidi. We, moduri do inoke. Mogidi, karibu sana. Ni wa Inoro TV, Inoro FM, kwa mwana wa view. Sasa tuko huko. Twende. Cha. Bwana cheza. Rishwa. Warm up. Wapi kule pipi solo. Weka kitu pipi solo. Kenny wa darama. Weka. Kenny. Tony wa Kenada. Weka kitu. Twende. Weka. Black Warriors. Twende. Weta wa mogidi wa Inoro TV. Ai. Wakijaji.
Ucio ni mugongo. Waigua atia? Black Warriors. Etagwo warm up ya mũgithi wa ino. Ya stage. Na Black Warriors. Na bado hatujaanzia. Na bado. Ndio tunaanza sasa. Alafu hende wengi njirika gwika hari. Last Friday ri. Kamwana ndio kana wanotire kaundu. Kamwana wa Jane ri. Okay, tukwaria ndeto icio mathaa mangi. Anjite ndigaciaria no nindi ndamucene. No ne ngwenda kuhe ndeto icio, ne ngwenda guciheana. Ndacoka ndona kengire. Kekire we. Wegitha. Ini. Wegitha. Anyway, muthenya wa muthi turi na muini witagwo Kajemo Gibiriti. One gwakia ne Jemo Gibiriti. Ndimumenyete Kajemo Gibiriti. Nari. Kene gya gwakia mwaki wa gwakana gwakana. Na togo wika by the way, let me tell you something. Nedakwira twina bia cia rembesha maisha. Utiri kindu kiega gya bia turorete macuja korwo na bia muhuko mwena uri ungi draw fine thank you na by the way let me tell you something draw to gukorwo fine thank you ni ati kuri na bia na turakunegere ciringi 100 ngiri 100 kira tureka turagayania andu atano mtu tano kila mtu zake mbao mbao asa ni mahintura na 50 na 50 niko menyera soa urigito draya na cia soa atiriri ni 50 na 50 ri turakunegera uthio ga celebrate kindu gitagwo macuja ni ndo a long weekend ni long week imagine from Saturday. Imagine that Saturday, Sunday, Monday. You need money. You need money. Yes. Sawa sawa. Kwa kila togwe kama maito ni othithe ino wa paybill number ya 525241 wana weti account ni mwandikere to inoro besha to no nginya ogetio wikire ni ciringi 100 sawa sawa. Paybill number 525241 wana weti account name wandikere to inoro besha wona wetio wikire ni 100 tuma maita maingi to uria kwahotekeka tafadhali kuwa na pesa tiremo ojesi oena ginya kiria jesi ginya fego taine turatu kai turatu mani twa to velvet one kibiriti kia kene kibiriti kia gwakia ini nari alafu fulana yakirite hana ya sibo ito uniform ya sibo kwero atia Jemo otina uri how are you doing ni ndi mwega biu microphone ni rakinyira wega ichonjo efio oh gita yaku niregwikana tarumia ni bas sawa haya badi yaku efiti koigwa mwas mwagi utha ndara maiso jigwe bas toni mefiti wa Canada leo tuthie kana tuthie tukakome tukakome ora maundu marathie na mbere gukuigwa ukirakirete breaking news taru no igwa kirakirete breaking news mugithi kuhigwo athie toro tumange tai tungirumio uyu mugithi are tungitererwo haria ngiti uko withire utuigagwo weekend tikwenda we na mundu wezuva yo aya murogeria kwa koina ndi mukoinku Otothengirie guko nginya mera. Kutia mwire hau na dress icio cia. Tidio kianjare rwimbo. Direka kiari na gatirare mwini. Jemo. Gonga hiyo gita tusikie maneno. Bas. Ocio mugithi andu aitu ndio hiyo sasa. Wathi ni omuno ni tuyuragia kare uyo gai etumiga tu inyererio eri andu aria aingi akuena ithui matathinagio ta ithui aino eonge otakumenya etumiga tu inyereria okiangatho muru wa ithe witu macio mothe baba nĩ amoĩ gĩkuo kũrĩa arĩa twendaga gĩtũtigaga
Itherũ baba he gĩtũmi Ngai nowe ũngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũhinyĩrĩrio cokia ngatho mũrũ wa ithe witũ macio mothe baba nĩamoĩ nĩ ũracokia kũrĩ Ngai aigua kuga mbunga aigua huye kĩhũni ngaririkana nĩ rwa kĩgoco twende sana Ena mũingĩ aratani ndarĩire mweri ithatũ mweri wa kanana mũtumie mũrwaru mũno makĩria na gũtirĩ ngari ciathiaga ndageragia gũcũthĩrĩria na bara ngona no mũingĩ ũihũire kuo ndacoka nyũmba ndona kĩgirĩka maithori makwa magaitĩka nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe ngũigua atĩa gũkũ karĩkũ twende sana yana sana ndageririe gũkaĩra aratakwa ngĩona gũtirĩ ũreringithia ndathiĩ kũria mũndũ rĩ ngari itũũra-inĩ ngero ĩringe nĩ rwanya rĩrĩ ngĩmenya mwega waku no rĩrĩa ũrarũmwo na ona thĩna makeheta nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe Shega mandudhikiro na kuona sana Wangare wa mwalimu we mwega Karibso na kuona sana Kariuki Kenya na kuona sana Shahi waitha vendi Madhio na kuona sana Madhio Nasoka nyumba thabarĩ ya kerĩ mwenda wakwa akĩnyũmĩrĩria akĩnjũria tũgũgĩthiĩ atĩa mũrata na ndĩraigua tũrĩarigicĩrie ngĩmũigĩrĩra irumbarũ igũrũ ngiuga o ũrĩa gĩkaina kĩine kĩenda kũina twende sana mũthuri ũmwe gwĩtoka Kamau ithe wa Shirũ ndarĩ ndĩ akariganĩra aiguire kũna na kwĩna mwanake ũmwe wakuambũka na irumbarũ amũroretie thibitarĩ Pumwani kĩoya ngari yake arorete kuo nake Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe uitũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩ wa gatĩ igũrũ andũ maitũ witũ athikĩrwo gatĩ igũrũ mĩeri na ndatũraga na kĩrĩro Investor James na kuona sana Mary Lincoln how are you doing Jega wa Kenya Power mweri ithatũ mweri wenana riũa rĩkĩratha maitũ njeri ndarĩonire rĩkĩratha arĩ
Araika magikuruka magikuwa mutigaire magithie nake matuinde oi oi ayore ayore Sokara regia. Baru ni roh. Sokara regia. Sokara. Ayore. Ayore. Taruta inorio ukinokerera tarira we mwenyewe Ayore. Orera waguo. Kabe wabuli atia. Nera piota mundu rete ngima rera. Ayore. Ayore. Ora ngoni ure mundu arirage mundu. Ayoi. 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 Mauti akerema. Ndakinya thibitari ndakorire mwiritu mwe muruti wira thibitari oi oi ndamuria maitu wakwa anyonereirie ndirica-ini kanyumba-ini kameciria oi oi Shoe designer na riria ndakinyireo kanyumba-ini kameciria niho ndamukorire maitu wakwa oi oi agirirwo cuba nyingi na ndarikia gucieria ndagoire thi ndakirira oi Tolera baba tolera ayore ayore unalia vibaya vibaya Riu nie ndingirira ringi ni undu wakuwe ona ndingenda twike thina wa ngoro yakwa ringi ona indike wa gukwenda uria ndakwendete tene nenda kurireirio kuigana ndi mwanake munini My favorite Ani woi ariongi ngora ungiendire kunyona mari wa maitu mwari ndu ni ungia mutumire ni wari na namba cia thimu ni ungia ndumagira koguo gitiga kwigwatia ati ni ndiari moneki Mangio nakuona sana Inoro FM mwana wa Haiti Gacaro wa A+ gaithika muno makiria gicohi wa starehe we mwana wa Thika mwana wa Pika mwana wa Sagana ni uria gokuru yange koro niwe utumura kanwa kanjira njimunie ni ngwendete ndamenya ndatumaga maru gacokia me matume na bahasha iguru kandika ndithandira tetu ni woi ariongi ngora ungiendire kunyona mari wa maitu mwari ndu ni ungia mutumire ni wari na namba cia thimu ni ungia uragira koguo gitige kwigwatia ati ni ndiari moneki nakuona sana shoe designer maraki we mwega adimiro kingoni sana ariongi ngora ungiendire kunyona mwari wa maitu mwari ndugu ni ungia mutumire ni wari na namba cia thimu ni ungia uragira koguo gitige kwigwatia ati nie ndiari mwoneki bas tiga waigue riu mugithi iyo yuma warm up waka kitu yenda sana shwa nyenda woguo riu ngai maica kwagira kuma mothe mwendwa ni ndarega kwaria nongi riria turi nawe ona korwo ni wandira cianyu ni ndarega na
nandi kwenda ciuria Shwa, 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 shwa. Onjeraga uyu ni kazini yaku na niwe ucio ndaiga ikiorumande tondu ira warutwo igoti-ini marathecana ngaga ni undu waku Kurathime muno Father Peter Ken Njoroge witũ Nini watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩte ũmĩrũ tondu wa ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata noyũ nĩ wa mama nĩ wa tata noyũ nĩ wa mama nĩ wa tata noyũ nĩ wa mama Njoroge nakuona sana, salimia wife yako sana Anita Gore mwana wa Umoja 3 Bate mwana vina kendi mũrwaru narĩ korwo nĩagũtwarwo kamĩtĩ nĩndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩ itũire Angai Johnny salimia na Kamete Road sana Nindarega kuhanda mukurwa nindarega nanda kwathi kirumi kwaria nongi riria turi nawe nindarega utukania wendo Wale mwana wa bill number ya 525241 mwana wa rembesha maisha tuma 100 tu nikupatie 50,000 50 ende na komi na iko bile getaithia ke ya tago jemo ende au iki wito nawe mwendo ira nawe ari undu utigitie ende au iki wito nawe mwendo riria ciari aitu magakorwo inge arata aitu ni magakorwo muigithania na muhuri wa mbica yo ari igoro mweri warite nacio njata iguru igakenga ni wendo witũ nawe mwendwa mũthenya ũcio tũkaikithanio jae mũthenya ũcio tũkanyitithanio Mangai mũnyitithanio naũ mbere ya ũhiki witũ nawe Joy njĩra kana rĩ ũndũ ũtigĩtie tutikande kiro gicũĩ tũikaranie na thutha-inĩ mwendwa ũkandiga riũa rĩa igoro mweri warĩte nacio njata igũrũ igakenga nĩ wendo witũ nawe mwendwa mũthenya ũcio tũkaigithanio ũkanyitithanio nawe na mbete yatua gwĩkĩrwo ĩkĩrwo kara gaka gakuorotana nĩ harĩ thoni nyingĩ twĩtĩte arata aitũ na aciari na ciana cia mũciĩ nginya tũkaũrwo mbica ngathĩti-inĩ cia kuonia andũ othe nĩ twaikithanio riũa rĩa igoro mweri warĩte nacio njata igũrũ igakenga nĩ wendo witũ nawe mwendwa mũthenya ũcio tũkaikithanio noma sana tagwo jemo kabiriti noma sana
njira ungikatea thiini wa ndungiri maiguite ati mani twatigana na ni matuonire tukiuma kanitha-ini wendwa wako aunyitite guoko riũa rĩa igoro mweri warĩte nacio njata igũrũ igakenga nĩ wendo itũ nawe mwendwa mũthenya ũcio tũkaikithanio. Kau nĩko gakairwo ũhiki wakwa. Nĩnyonete andũ aingĩ mekĩte ũhiki ta ũyũ mũthaka mwega wa kanitha-inĩ. Nĩnyonete andũ aingĩ mekĩte ũhiki ta ũyũ mũthaka mwega wa kanitha-inĩ. Na thutha wa mwaka mũhiki akombũka gathiĩ ehĩtĩte na ibuku kanitha-inĩ. Nĩnyonete andũ aingĩ mekĩte ũhiki ta ũyũ mũthaka mwega wa kanitha-inĩ. Na thutha wa mwaka mũhiki akombũka gathiĩ ehĩtĩte na ibuku kanitha-inĩ. Riũa rĩa igoro mweri warĩte nacio njata igũrũ igakenga nĩ wendo itũ nawe mwendwa mũthenya ũcio tũkaikithanio. Mũtumia agathiĩ ehĩtĩte na Bibilia. Gĩtuamba-inĩ kĩa Musa mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩo mwendwa wakwa rĩragĩra. Ndatinda nyinaga njikarĩire kaiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Suzana nĩndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakona na maitho ndendaga tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie. Era shamora nene naro andire. Gĩtuamba-inĩ kĩa Musa mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩo mwendwa wakwa rĩragĩra. Ndatinda nyinaga njikarĩire kaiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendo wa Suzana nĩndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie. Kamũkĩendaga atĩa Ngai nĩũkũigua kamũgũnda-inĩ kamaũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Kamũgũnda-inĩ kamaũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Ndoka mũrata nĩndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩmacoke kĩongo. Ndoka mũrata nĩndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩmacoke kĩongo. Oko nĩ kwega nĩkĩo ndĩrakũhe 50,000 52,52,41 ongeza mũrata wakwa yũkia ngeithi baba kombe gĩaku nĩndanyuĩra
maithori ona kĩgirĩko reke ituĩke makĩrathimo. Atĩrĩu we upcoming nĩgũte Ngai. Ulisikia wapi? Wakwa taririkana ũrĩa nene anjurĩire twĩ nawe anyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40 waheire kisi 40 waheire eka ngoigua atĩa mwathani timu Royal Family thaa ithano na ndagĩka 37 gũkũ nĩ kwa Inooro TV ririkana kũrĩa kwarembesha maisha nĩndĩrakũnengereria mbeca ciringi 50 na tũrakũnengereria nĩ ũndũ wa gũkorwo wewe mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 ndĩragũtugana macuja teng'era wongerere maita maingĩ kakĩendaga atĩa ndarita njĩra no cioraringa mũrango ndũrahĩngwa ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra no cionari nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndarĩ ũkũrũgama nja ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria hamwĩre atonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara ndarĩ Wachiko wa Sun City Dagwa Bula what you doing Kimani Mwaura Ibra Josh na kuona sana kesha waduthi kinodho itawako Shwa Echumbu chandari twarekanire tokiuga njoke njuma Echumbu chandari twarekanire tokiuga njuma Echumbu chandari twarekanire tokiuga njoke njuma Twarekanire ndoyo witũ twĩkĩre gĩtwa we ndanyitĩte wandari andorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Echumbu chandari njũkĩte waku ndaraire ta maitũ aika Echumbu chakara nĩ chumbu sakana nĩ chumbu Chumbu cha Chumbu chandari Chumbu cha Chumbu chandari twarekanire tokiuga njoke njuma Tũiguithanirie ndoyo witũ twĩkĩre mũkonde Wandari ndahingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Chumbu chandari njũkĩte waku ndaraire ta maitũ aika Ndaraire ta maitũ aika we akarũmbo rũtirĩ na ũngai Echumbu chandari ndaingĩra nyũmba ndanire mũrũki nĩũndũ wa mbica ciarĩ kabati ngĩmenya nĩ wandeire Wandari ndahingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩro Echumbu chandari njũkĩte waku ndaraire ta maitũ aika nĩ ngoyo sana Todo bien. Thaa ithano na ndagĩka 40 gũkũ nĩ kwa Inooro TV ririkana ndĩrakũnengereria mbeca cia rembesha maisha nĩ ũndũ wa macuja okorwo wĩna mbia holiday no nĩ nene thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 akaunti nĩ mwandĩke rĩtwa Inooro mbeca wona wetio wĩkĩre nĩ igana sawa ciringi 50 wa maitũ Ithe wakinjĩraga njũke nĩguo njĩke aibu Konuma mbere ũcio ũngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩ ngwĩthiĩra nyingĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri kana korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri
na koro nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩrie Weki Kasarani tuko gangari sana Mugithi we sawa Githae Mokorino 1CP Hi Joy Pauline kutoka South Ukoneta wandiga bara wone hingo rĩa thĩna Pulo Ukoneta wandiga bara wone kaingo rĩa thĩna Sakara rĩngĩ baba maigwe Ndukoneta wandiga bara wone kaingo rĩa thĩna Tondu wake tondu Twandanĩire Kenya Ndukoneta wandiga bara wone kaingo na thĩna I cannot Tondu twandanĩire Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendo njarie Gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie Gĩkũyũ nyone ũngĩ na koro nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩrie na koro nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩrie Yesho iwa starehe geithĩka mũno makĩria wasana waku tunakuona sana mũndũ etagwo Mathiĩ na ndĩrakuona mũno makĩria thaa 5:43 gũkũ nĩ kwa Inooro TV na Inooro FM kana shohi wa itha fedha thegio mwena ũcio ũngĩ na kule kwa mwena wa 525241 ndĩrakũnengereria mbeca anytime from now ciare mbeca maisha ũkũngũĩre macunja yaku wĩna bia cia mũcoro na nyũkwa rĩu no ngĩthiĩ wega thoni ndũngĩmakia nĩwamenyerire kũnjĩra atĩ wĩna geni ageni aya kumokaga rĩrĩa ndara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwo karutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwo karutwo nĩ ũkũrũ rĩu no ngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ciakwa ndũkarũma Ngai aba ũnguaga tia weta kĩũmba kĩa ngui ũnyue ngogoyo ũcoke ũndekie bara na mĩaka yakwa gĩbiriti nĩrarega ndikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ ndikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ rĩu no ngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ciakwa ndũkarũma Simati wa mama rĩrĩa ndĩrarĩwo ũndũngaga wĩra-inĩ rĩrĩa ndĩrarĩwo ũndũngaga wĩra-inĩ ũkanjĩta mbĩbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara wĩ mũhiũ ũkagayania na nuthu na twanina ciakwa cia kũgatwarĩra nyũkwa na twanina ciakwa cia kũgatwarĩra nyũkwa rĩu no ngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ciakwa ndũkarũma ona ndururu ũguo ciakwa ndũkanot ndĩraiguire gũkwa njũkĩte kuoya ũhiki nyũkwa arakũririe kaĩ arũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari rũracia kũruta nakũ kana renda ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyũkwa kana renda ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyũkwa rĩu no ngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ciakwa ndũkarũma rĩngĩ etagwo Simati wa mama ũcio Agĩkũyũ iana sana igarĩtie ndagĩka nini kũnengereria mbia cia mbeca maisha ciringi 50 thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 akaunti nĩ mwandĩke rĩtwa Inooro mbeca wĩkĩre na igana okorwo nĩ ũrongerera ngũhe mbia cia mashujaa na rũciũ kĩroko milioni 2 Sunday 1.5 million twende Safina mwenda wako nyumbũrĩra
ene kekegiragia mbimbi uike na githomo wina kio gia kuigana na ruraya ni uthite nogacoka ayae na ruraya ni uthite nogacoka ayae na ruraya ni uthite nogacoka tomagoro wetwa kusarafina tomagoro wetwa kusarafina kwehende tugakorwo na mietuka aciri gakaga kusarafina kwehende gagatuika cagia ayae kwehende gagatuika cagia ayae kwehende gagatuika cagia ngai kwehende gakora nduro kamwere gakaga kusarafina noko gya kuria na noko gya kunyua noko nyumba na noko gya kuria ingira nguiwe wathekwa ayae waigua hingira nguiwe gatheka ayae waigua hingira nguiwe gatheka agatuni era shomona shoda era one koru cho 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 yeah. Cororia, twende. Omerasta todo trauma. Murata wakwa imbere ya umene avongeambire gusirana ngoro ndaguthaitha wambe uririkane ndugatenyere kundungana irumi ndugatenyere kundungana irumi esiro riku woka kunjirithia uyu kirite wendo wa thakame ndaguthaitha ucokia ngoro ndundu ningũigua thoni tũgĩcira nawe ningũigua thoni tũgĩcira nawe Shahi asa no Shahi hapana aririkana rĩrĩa warwarĩte ĩwoi ndiagũtirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua ahora mbico kometio ithandũkũ na maitho maiki ndũngĩnyona namo oretio irimo gathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua. Morio wĩ mwega kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga unaniambia nikusalimia na nisalimie toni sana Morio ndũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ Ndalina ningĩkomwo mũthĩita muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho. Producer Kevo nakuona sana, salimika sana Githae Mokolino
Ngorata kwa njira ririogoka gaguthagana tariki mugwanja nayo inyanya nĩ kisi ya wendo nayo inyanya nĩ kisi ya wendo Utanakinya ningaita mai Victoria nguthinjire nguku yakwa ikomereirie niguo menye uri wakwa na ningwendete ingiukiria ndukae kugia rukungu ingiukiria ndukae kugia rukungu Samiyang nakuona sana thita wa wago ijeni wachiko wa Sun City Mark Adams Gracie Gaito Patrick Ndeheka how are you doing karipso urata kwa njira ririogoka gatumana maki wangu kaorio ndugatogererwo ni musakuru ndugatogererwo ni musakuru Boina akarwepo Team Loyal Family nawaona sana salimikeni sana leo munasumbua Sha tuna Rasta tutingishe rasta sasa wala wako na rasta kama huna wacha wewe Rikaire tuga kokuona Nakarore na ngoci yothe Rora one nikerutanie Ritwa riako kananie wini Ayai we hutia wega Ta hutia wigo ria gutuma Na tikurara mwendo wini mbaendia Guthuko ni we nawe ni uge joy kana we gita cia kume na ku Agaire kugare we Iria onaga ngioka kwanyu Oya sumbi na sukari Tigutumo ndendaga nguone Waenda teaga kiara-ini Hayai hutia wega Ta hutia wigo ria gutuma Na tikurara mwendo njoi Teguthuka ni wendo Thuka cha mapenzi Ngai ndiwe weaga mundu Ngai ndiwe weaga mundu Ngai ndiwe weaga mundu inanatha Ngai ndiwe weaga mundu Ingi ndiwe tunyaga mundu Ndaoya ndukandunye gaka Ogwete joy Ngai ndiwe weaga mundu Ingi ndiwe tunyaga mundu Ndaoya ndukandunye joy Ndaritwara ithena ria mwana Ayai we hutia wega Hutia wigo ria gutuma Na tikurara mwendo wa wini maendia Niguthuka ni wendo Joy uroria ijuite Ndiganeirwo na roho wa utahi tumia niwe wahĩngĩcia mũndũrũme ina rĩu Ngai yani Andũ othe ũkanie mwĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka Ndirĩ baba
Maire maitonia rata majarire na magikwa uyarata Etiwona soso ito wagakunga Soso ndera na thina ninginya ndaigana Thire wake ndi munene ningamurihana ki Ngai bai uteithie ndiso no teithie soso wagakunga Wagakunga kunga soso wagakunga Thire wake ndi munene ningamurihana ki Hivi sasa. We muiritu uyu Nani ye? we niwe ndira ndotuike mutumia wakwa uitu ikaranie Ucarumo ni thuya ukamuruta Cucu anyitwo ni ihoru ukamuruta Ani ndona ciringi mwe tukagayana Ngai bawe uteithie ndicu no teithie cucu wagakunga Wagakunga kunga cucu wagakunga Thire wake ni munene ningamurihana ki Wako niko Inooro TV, Inooro FM, unatuthikiria wewe kwako nyumba. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Yeah. Shwa. Utamerithitie Amerithie. Ndatiga kuhanda cucu njukiria tene thingethe mutu Tiaramu. Mutu wa waini tutikararire Ria mutire witu ukaima na njira Ngai bawe uteithie ndicu no teithie cucu wagakunga Wagakunga kunga cucu wagakunga Thire wake ndi munene ningamurihana ki Oh, kera. Yeah. Siatago wa Mwangi drama. Mheshimiwa Grace City. Salimia na kanyanyaine sana. Salimia Mheshimiwa George Koibori. Cha. Salimia na Juja sana. Ira wanyina ndugakunywo ni mikunya na nyingi ona ya gukunya ni tukuhoreria mbere anacitacia Salima menya ni tugucirira mbere ngitwirwo kindu njiite Kakamando ati. Kungira wanyina ngui cianyu itigakone na ndukaige ni cikuhi ngoma ni muthothania nyita wega Onomie wega Tugere misega-ini twike munyitithania itu Wana wa Kirera Kigumo salimika sana Manfeka wa YouTube. Manfeka. Ni maingi ndanagerera ngithogorera wendo uyu na mugundo kugeirio minoga niriganagira gukunyagwo ni mikunya tandore wone ana tanduire ndugaga na nyau Johnny Kiore wa Wajiko Ngai wetagwo Kiore. Engoro kuorera gutiri njera ya wendo cira munene ni ukia nyingi ni wotho ni ugikwa wendo ni wendo tukwendana kwinario na mbura ya irano itu Kiore. Mundu aretwo Johnny Kiore. Johnny Kiore ni waku Ngai. Kiore. Koma Kiore. Takinya musito tumajohi wa masaria ni pasitarita ndi uhiki wa mabebe-ini ni atumire Johnny witu akahikira akawari na maru kiboko Menya ni uranuma we. Ni de pastarita ya. Amabebe-ini kwa Ingimuhonokithia guku inyuothe. Takinya musito tumana wagisege ni pasitarita ndi uhiki wa mabebe-ini ni atumire Joey witu akahikira akawari na maru kimoko Eda tita cia kiroko. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Shwa.
Odongo na kuona sana. Vicky Mwangi. Yo radio ni Elsi. Waithirore muthaka tagatĩinĩ kando no kero tũmĩtugo twautitũ wega. Cio nĩ wa Macharia wainagĩrwo kau tũmĩtugo twaru. Waithirore muthaka tagatĩinĩ kando no kero tũmĩtugo twautitũ wega. Nĩ ũndũ wa wendo. Ye mwendo wa mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo. Mwendo wa mũrata. Kazana. Songana wanarengo. Cha. Ndageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Ndageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo. Ye mwendo wa mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo. Mwendo wa mũrata. Cio nĩ wa Macharia ũrarekereria bodi. Mũthigano nĩ arĩ nja mwendo ngũkwĩra ndamaga waheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Mũthigano nĩ arĩ nja mwendo ngũkwĩra ndamaga waheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Nĩ ũndũ wa wendo. Ye wendo mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo. Wendo mũrata. Yeah. Mũrehi wa njuku akwendete ona mĩromo no ngoro-inĩ gũtirĩ handũ akũigĩte. Ajuko. Pere pere pere. Mũrehi wa njuku akwendete na mĩromo no ngoro-inĩ gũtirĩ handũ akũigĩte. Nĩ ũndũ wa wendo. Wendo mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo. Ye wendo mũrata. Ng'u-inĩ rekana hakwa nĩ yoyaga hinya. Ndanerirĩria indo nyingĩ iria itoĩkana nĩ ngona. Ona macio mangĩ maga rĩmwe nĩ rĩahingire. Ũkaga ũkanyita guoko ngera Ngai wakwa thengiũ. Ũkaga ũkanyita guoko ngera Ngai wakwa thengiũ. Ũnyonaga ũgakena ngarigwo ngũkũhe. Ndakũnyita ũkahorera guoko-inĩ ta kamũraika. Wendo ũyũ ta kandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka ũgũtũra wĩ kana gakwa. Utakuwa mtoto yangu milele na milele. Penda wewe sana. We wĩkĩo kĩa goro kĩrĩa itangĩonera rĩrĩa kwĩna mathĩna. Goro kainaire we ndarĩ ũndũ atangĩhota. Rĩrĩa wĩ moko-inĩ makwa nyonaga thĩte rĩakwa. Rĩrĩa wĩ moko-inĩ makwa nyonaga theta rĩakwa. Ũnyonaga ũgakena ngarigwo ngũkũhe. Ndakũnyita ũkahorera guoko-inĩ ta kamũraika. Wendo ũyũ ta kandiga ona ũngĩthiĩ na ndege no gũtuĩke ndũgacoka ũgũtũra wĩ kana gakwa. Utakuwa mtoto yangu milele. Yeah. Twana tũrĩa tuothe tũrerorera mũgithi rĩu nĩ rwanyu. Toto, toto, toto. Amũkome. Wathiĩ ũngĩkũra endaga kuongerera ũngĩ. Wathiĩ ũngĩkũra endaga kuongerera ũngĩ. Gita ya baba ndĩkũgumba waya. Athoniwe. Gita ya baba ndĩkũgumba waya. Nĩguo tũiguithanĩirie. Masambĩki maitũ magatwegea kũrĩa. Masambĩki maitũ magatwegea kũrĩa. Ona njoĩ ma nĩ tũiguithanĩirie. Hapo sana. Ona njoĩ ma nĩ tũiguithanĩirie. Tũikie maitho na mbere. Erirwo mũkũrũ menya onie mũruna. Erirwo mũkũrũ mũno nĩ mũruna. Baba nĩ atonetie kũmĩkunya. Baba nĩ atonetie kũmĩkunya kuma tũrĩ o anini. Shati no njaro ĩno. Iraona ĩ. Wewe. Nyimbo cia cumbukia kaĩ mwariganĩirwo. Nyimbo cia cumbukia kaĩ mwariganĩirwo. Carĩ nyimbo ta Mĩrĩ Maria.
Sare nyimbo ta Mary Maria Keimorire kwe Mari Maria Wairi maindiala Londia otira gokinya Bathinde patine ya Cameraman ni pati ya Tracy Jesu waithera Jesu waithera Jesu waithera Dagitari Kendo wasami Ni muzuri George Dudansi Weterera nginya ri mwendo wakwa Na cukuru ni wagithire hari mama Gigweterera mwendo eno kirikia Na riu uri wira niki wetereire Ari sweetie Ari muthoni Ari sweetie Ari muthoni Mama kiwinya kwa heri bye bye Wetire sabeo jigana nieta miako Okaya kapiro jaketa sia mahiga mami Mama kiwinya kenjera jere Mama kiwinya kenjera jere Miaka yaku nea rega tuikaranie Miaka yaku nea rega tuikaranie nawe Marco George cheza Marco George. Twende baba. Onyesha kitambi ya Mkikuyu. Twende. Sukuma. Waithera kuma heria twendanire Tuikaranĩtie nawe miaka 10 Ithe warĩ mũici na ndiamenyaga Na niĩ njugage ndĩna mũtumia Na niĩ njugage ndĩna mũtumia Wamenyire nĩ ndathiĩ kĩbarũa Ũkĩhata indo ciothe no kiumĩria Gĩtiga nyũmba na nja ya hiti No gĩtiga wacina nguo ciakwa No gĩtiga wacina nguo ciakwa Mũici we Aima gwakwa wahĩkĩire kĩũnjũri Thutha wa mweri ũmwe mũgĩtigana Ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩhingĩra Jonathan Ũgĩtiga wati Jonathan ũragongedo Tigia ndagĩka 2 Ndũrĩ roina rwaka Watuĩkira gĩcukĩro kĩa mbathi Cia Mũrang'a na Nyĩrĩ Karatina Ũrĩa watonya mbathi ekarimbu Icio tigĩria njaũ nĩ igũkĩonga Icio tigĩria njaũ nĩ igũkĩonga Ona muona ngĩtheka ndĩnyikia arata nĩ sawa Mũtikone ta ngũrũkĩte mũndũ are mathare Njũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu na nake Akiugaga atĩ nĩ ndathecirwo mbini nĩ mama Kamau na Njogu na Ajeni mdombo kaya Ndoraga maica manyu ngarigo marorete ku Wĩra wanyu nĩ kũhingia atumia makĩũraga Nĩ kũchocha na mũkiugaga atĩ inyuĩ mũtiĩragwo Nĩ kaba gũthecwo mbini arata mũcio gĩtũre Kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega Tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ Nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbini arata kaba mbini Jehova ombire Adamu akiona nĩ aramboeka Akiona nĩ wega akĩruta Adamu rũbaru Akĩũmba mũndũ mũkana nĩwe wetirwo Eva Akĩmwĩra ndakũmbĩra Eva mũteithanagie Inyuĩ mũraiga ndĩmũthece mbini gũtirĩ ũndũ Ngũmũhoera Jehova nĩguo amũhe ũũgĩ Mbara iria nyingĩ cihiko-inĩ ona ũragani
nĩ mataro moru na icera rĩrĩa ũrĩ narĩo nĩ kaba gũthecwo mbiniara ta mũcio gĩtũre twana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbiniara ta kababini tatuhe akapera ya rwĩmbo rũu chorus ya rwĩmbo rũu nĩ kaba gũthecwo mbiniara ta mũcio gĩtũre twana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbiniara ta kababini. Yani we kaba gũikarĩrwo we kaba we mani mũciĩ waku ũtũre ĩni tũngiuga rĩ ũikarĩte kuo mĩaka igana? Ndiagĩte 20 ũguo na ona wakinyia 30 nĩ ũgoka ngũhe karũgano kau sawa? noguo ndamahenirie nĩ ũgoka ngũhe karũgano kau. Asante. Ndĩrenda rĩrĩ oe kanya gaka wambe ũgeithie andũ. Sawa, nĩ ngũgeithia andũ igana ona nyanjie na gwitũ gĩcagi nĩ Gĩthũngũri kĩa Wairera. Ngwamba ngeithie mami witũ, ngeithie sister ciakwa ciothe, njoke ngeithanie gwakwa, ngeithie Mũthoni na kahĩĩ gakwa nyendete mũno, na njoke ngeithie baba kũrĩa Werũ, ngeithie Mũtheka Mũthe twĩ gũkũ nake studio, na njoke ngeithie mashabiki mothe makwa, student yakwa othe ndĩmageithie harĩa Gĩthũrai, na Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra show ĩno nginya haya yakinya. Atĩrĩrĩ Mark George heno ndũrenda kuga? Ogeithĩtio mũno nĩ andũ kũrĩa Facebook kũrĩa kwĩna mabaya emoji miaki Asabina Kagwĩra Beno wa Juja Road Macigĩtaũ Thũite wa Wangũi esi post ndĩrakwĩra makenete mũno ĩkande gĩtagwo nyamo arauga ujamaa kwa juu sana nginya first officer Muraya man fake ni akuithanĩtie. Yes, na kade gĩtagwo hau mũndũ wa Apples asante sana. Ona mheshimiwa wa Juja George Kaiburi. Yes. Maina mũndũ tagwo mheshimiwa Grace City wa Kanyanya-inĩ. Ndĩtiguo. Ndĩrenda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo ũka Mwangi ũhũthĩre microphone yo haha. Mwangi na wĩra ndĩtataguo. Emera waguo. Tamere tataguo nĩ wega nĩ kanya gaka nĩ ngwenda kũgeithia mashabiki mothe Mainoro andũ othe marĩ na ngeithanie kũrĩa Subukia nĩ kuo gwitũ itũra rĩa Arashi nĩ kuo njiarĩtwo ngeithie my mom tagwo Wanjirũ wa Mwangi ngeithie my aunt my uncle marĩ hau marĩ-gainĩ hau thengiũ mũno ngeithie family itũ yothe kuothe marĩ arĩa othe me gũkũ na ngeithie Jesse ya Nduthi by the way mageithike mũno Jesse ya Nduthi ndĩratwĩrorera arĩa makuagĩra harĩa Santon harĩa ha maguta na harĩa ũguo ciĩko na Jesse tũtindaga nayo garage ya Selector Sami othe nĩ maratwĩrorera. Yes, twakena mũno nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ. Thank you. Mũndũ gwĩtũka Jimo hena ũndũ ũrenda kuga? Ũrĩa ingĩenda kuga makĩrũmĩrĩre kũrĩa mĩtambo-inĩ no ũgerie ũgwete ona ingĩgeria mĩtambo-inĩ wĩtagwo ũ? Njĩtaga Jimo Gĩbiriti guothe TikTok, Facebook, Jimo Gĩbiriti, YouTube guothe na nĩthomithagia ngita ngoragwo harĩa Gĩthũrai cukuru ĩtagwo Harmonic School of Music. Aya Ngai akũrathime ndagĩka nĩ njiganu twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera gũkũ na Ngai wa muoyo akũrathime. Pipi Solo ndĩrenda ũhetoke ũkĩo ũguo nginya haha tondũ hena kĩgeranio ndĩrenda gwĩka itarĩ ndeka thĩinĩ wa maica makwa. Acha tuone ndĩrenda wĩikare hau nĩgetha wĩrorere we mwenyewe ona ũkaha ndũ waitĩkĩrwo nĩ thakame harĩa ũguo harĩa ndĩrenda waitĩkĩrwo nĩ thakame bas kaũndũ itarĩ ndeka mwĩroreri wa Inooro TV. Mark George nyita microphone yako ũkaha Mark George niĩ ndiendaga maũndũ ma nduma-inĩ ini kava gũthecwo mbiniara ta mũciĩ ũgĩtũre ciana ciakwa rũgama harĩa nĩ kĩkora kĩinaina mũthuri ini wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa Gĩkũyũ? Rwa Gĩkũyũ nyendete tũirio twega tũrwaga tutura. Pipi Solo hutia gĩtĩo he maũndũ mamwe nĩ itendaga tũkĩgerera ndũgĩtige kwamba kũina kamũndũ ambagĩrĩria kĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria wanjirie kũina hakiri no na nginya kamero ndũranyita nyite kamero wega ona rehe we mũini wa mahau microphone ĩyo
Tuirio twega. Dada gaje mwirorere. Miujiza mbinguni. Ona nyitaga kandu kae kwiriti. Atagwo Muini DJ Mark George. Tigaone. Muini DJ Mark George. Aya. Wahendirie. Enda mana kureba tu. Ere kera yode. Agai komi. We biotiga. We, nendo isi oraina. Nendo isi compose yourself. It is about to get hot. Compose yourself. Muduli, compose yourself. It is getting hot. Compose yourself, okay? It might get hot. Or hotter. Compose yourself and listen to yourself. Weka kitu. Atawa Muini Mark George. Otire Muini gogo Kenya okikiro. Acha uone maneno. Sha. Wahendirie. Ore watu. Yegera. Kai komi. Gai. Aina. Aya tuirio twega. Machete. Gai. Sha. Twende. Wahendirie gucokera. Oi mai. Nyita kamero. Ina bio. 1 2 3 kamata. Okay, rau ni rwarema. Hena rungi wendete? Asa, rau no ruo njui. No ruo njui. Taina akapero teko. Taina akapero teko ina tu. Ina tu adu maruga wina. Ndigihota. Ina tu. Magai ndigihota. Ina. Wahenirie. Hau hage. Ina uria waina. Turenda winya uria waina we. Waina atia? Ciariganira mani. Eta ina uria waina. Wahenirie. Miaka 10. Riu urahumio niki riu tondu wa Machete. wahumio niki uguo othe baba. Niciugo kuina. Tabakaru kuina. Ugenetie gutire muini rwaka gukoina rwakaina tawe. We ukire muru. Tabaka kuina. We ukire muru. Na kudansi. We wi muru. Mbere kuina na kudansi. Weciragia kuina ni kumix ura mixaga haha. Maga ni ndona ni wira. Afu kada ici uria ciura nginya ngita. Ni ukwenda kuhura uri ngirwa mwiso. Asa. Ajikwa gitonga ugo. Asa uyo kawaine. Oh kawaine. Ate wahenirie. Tuni na ninyo. We ne kumix ura mixi. Uria weka kuchu kana ni atia gwikaga riu tondu na ndindi na nyita. Ona mundu ucigo cikite cia gicuka ngai. Mundu ajamba agitema. Akigwo ucio muthuri no ndimuhurire hindi muthuri ngai ndukane sonori ndukana rugame mbere ya andu ringi uge ni kuina. Ni ndireinaga by the way ni ndirehingaga. Ni ndagukania. Next Friday. Na ndagukania thinde wa ritwa ria mugithi. Receive. Ndukana geria kunyita kamera urugame mbere ya andu. Oritwa inene ria mugithi. Kana muruga atia Jesse? Kana ine? Asa. Alisi uga wine. Ne alisi? Ai asa. Tini. Uga wine ruru. Uraheo riri. Uraheo kanya ka riri. Kanya ga gukoria taranda. Wiroreirwo ni makiri ma andu wiconorithie ngai. Tuthi. Rodel kani guina gospel. Hutiara ke. Abi otige ohurirwo mundainaga mbere ya ndarama nawe. Kai uyu ari. So hiwa itha fethi ndure muthuri umugire muinukie. Hutiara ke ri muhurire. Doro ya mudro gai. Ora, utiaria kere kai baba. Dige kuona marudurudu. Mare ra baba. Doro yore taigane. Haria ikanya mo. Utiaria kere kai baba. Oye. Yona ne dahira. Oi. Mutihorie na muhorie matawa ngai. Itakikienda gwiconorithia ngai mutihorie kamera mutikamurike. Ni tutiuma nake so ngai. Ngai. Ndageria mwirore. Ni ndo icio reka. Next Friday ni ngakorwo ndi ha. Asa. Mukehariria mukanyona poster-ini. Tutikwenda maundu. Nani mwingine wewe? Utire. Utire mundu tocio. Nowe. Jemo.
toka wetwe we ni wo gutangathaga taria na muini uyu aria na muini we mutangathi introduce show introduce one mugithi wa Inoro TV wena niwe mwihire ngai wona niwe mwihire gucia tarada yakwa no ya kuida aria tu onake onocio ri ucio ake tarada ko ku dance na ni ageria twende sana ni thengio mwiroreri ni gukorwo hamwe na ithuĩ one mugithi wa Inoro TV Inoro FM na ngai muthikiriria wa omothe kariri no by the way we riu we ni urarikia show ithuĩ by the way ithuĩ turenda twire twita aini we niwe mutangathi ithuĩ turenda urikie show by the way tamaka warikia ni uguo rikie show no riu mahau arikia show kaindeithia mwiroreri wa Inoro TV ni thengio ni undu wa gukorwo mwe hamwe na ithuĩ na thengio muno we uma hau uguo kwiragira wi Tolima arikia Jesu take your time ithuĩ twenda twikare uguo nginya macuja ni thengio mwiroreri wa Inoro TV ni gukorwo hamwe na ithuĩ muigue murathimitwo ni Ngai andu akerenyaga kengerie ri ya mwiso mwiroreri wa Inoro TV Inoro FM muthikiriria na mwiroreri compose yourself it might get hotter hiuhire riu ekehiuhe twende sana mwiroreri wa Inoro TV ni thengio ndu wa kwirorera na mwarikania hamwe na ithuĩ na Ngai ni akumurathima muikara mwihokete na muigue mwi muciĩ Inoro ni muciĩ wa ũtugi na ũtana anyway ungibutwo kiroko no na roho cio wina guo andire ti hahũthũ njoi igua roho cio andire nĩ ta ũrĩa ũroretio what is the work of a deputy to deputize rĩu thaa ici nĩguo ũreka no ndaigua ti hahũthũ nĩ wĩra nĩ wĩra geria rĩa mũico mwiroreri wa Inoro TV na muthikiriria wa Inoro FM ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ show ĩno na ntwakena ta Inoro fraternity zigindire na ndacokia ngatho muno na muigue mwi muciĩ wa ũtugi na ũtana na tonane Friday ĩno ĩngĩ mugithi ũkoragwo mwaki gũkũ na muigue muri arathime asante kotana gweta aini na ini twina Joy wa Masalia twina mundu gwitwo Mwangi Drama DJ Mark George na twina Gikonyore na Njemogi Filiti no kiuma host ana tondu njuga ndi ndoro ni akwa ni mwenyewe andu hau ti hega wenje ndigienda ndigienda gutanga niki riu Mark George no nake ni ari mwe kuina no chome ruthenya ndugichoma by the way you are very ni arotere compose we riu wona no guo uga uge riu wina saiki tondu we fit wina saiki sa mwiroreri wa Inoro TV Inoro FM na muthikiriria tutige no na we Ngai akurathime na wathi uguo rathie amen wathi urathi uri tangathaga Citizen TV we Ngai na kunginya hau ndina witikio Ngai ndakinyagia andu tawe riu we no na we no ukinyirio kuria Samido ari Citizen TV tigana nayo keni ende kuhura gita kuira ucio no wareva Mark George riu angiro atira Mark George uka Mark George ni urarikia sumuthi riu ndĩrarĩkia uko urikie na rwĩmbo ndukaina ringi ni gute mathaa maitu kuina nĩ ndĩraremwo tuma na timu ino niĩ ni DJ riu ni ndĩrenda wika umuthi ndĩrathothanio guo riu umuthi muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV tuma na andũ aitũ arĩa mauma behind the scenes graphics hauma na kada etagwo Nelson Kamau na cameraman auma Dennis Kiarie na Jemo urathekio niki haya bodo wa sound ni Wesley asante sana Wesley akodiramona
na mundu ungi witagwo studio operator etagwo Moses, asante sana. Na production assistant ni kada area ehurite kindu haria juiri etagwo Jonato, ule mu India, mjamaa wa India. Na director wito Regina, asante sana. Na producer wito etagwo Alice. Alice. Nani mwingine? Nani? Eni, acio ni otuma nao. Muthenya wa muthe. Ni makugeithanĩtie. Matinageitha. Nĩ njĩra niĩ DJ. DJ. Joy. Kuhana atia? Kwega mũno. Ndoke introduce aya angĩ. Okay. Tũambĩrĩrie na PP Soul. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega. Tũrĩega mũno. Nĩ maracokia? Maracokia marĩa mamirioni ma andũ. Niĩ njĩtagwo Pipi Solo, umĩte kũrĩa itũũra rĩa Kabati, handũ hetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Na makĩria ma ũguo nĩ ngenete gũkorwo ndĩ haha. Ndĩna kahoma. Mũkũndekera. No ndihĩtĩtie. Aca ndũhĩtĩtie. Nyambe ngeithie aciari akwa marĩ kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ. My dad and mom ndĩmendete mũno. My sister na brothers wa Irimũ na mwenda wake ũgwĩtwo Commando ndĩmendete mũno. Njoke ngeithie andũ akwa kũrĩa mũciĩ. Ndikũmatengũra. Mũthuri ndanĩkaga mĩatũ. Jeshi yothe ya kũu Kĩhiũ Mwĩrĩ ĩgeithĩke mũno. Andũ othe kũrĩa Keno Kabati mageithĩke mũno, ndiĩ magweta na rĩtwa. Na nĩ thengio mũno nĩ kwĩrorera na mũrathimwo. Asante sana. Jamaa wa keyboard. Jamaa wa keyboard etagwo Tony Pianist KE. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Gatanga, andũ etagwo Ndũnyũ wa Sege. Ngeithi my bro Morris, my bro Maina, Franco keyboardist Kamau wa Gĩthũ, na we wothe watuĩka wa gũtwĩrorera. Thank you. Jamaa wa drums. Mwĩroreri wa Inooro TV, na ndakũgeithia. Njĩtagwo Ken, nyambe geithanie kũrĩa gwitũ Mwea, mũgeithĩke mũno. Na ngeithie my brother wĩ Naikuru, salimike sana, asante. Asante kabisa. DJ hena ũndũ ũrenda kuga? DJ Joy. DJ Joy. Niĩ nĩtwakena mũno mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo next Friday, na tuma na Black Warriors arĩa megũtũdancagĩra, nĩguo DJ ndĩrenda kuga. Njĩtagwo DJ Joy wa Macharia. Nani mwingine? Turacemania nawe kũ weekend? Turacemania na ndathi Mũrang'a rũciũ Makabira Sunday, tucemanie nawe harĩa Anchor. Harĩa Anchor address Maroroi. Nginya mũthenya wa Friday, mwĩroreri, nginya mũthenya wa Friday, nĩ thengi mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkanyitanĩra nawe rũciũ rũcinĩ thaa 4 cia rũcinĩ tuna Njũgũna wa Irimũ, tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Mwĩgarĩko Live. He marĩtwa njĩtagwo DJ Mark George. DJ, nĩ DJ Kai.